tumo kumie Yesu Kristo unene wa Yesu oke hamaritwa ni mama Kefibi tuguthoma mathomo ma mitha juma 5 tariki 23 mweri wa gatatu 2022 kumia gya gatatu gya kwandura jesma githomo kia mbere nigucokerithia mathani kiongo kia inya kurutia muhari wa emwe ningi ithano nginya kenda riu inywe aisraeli aya tathikiririai muigwe irira cia watho wa kurumirirwo ona matuiro macira maria ngumuruta murumagirire nigetha muture muoyo na mukahota guthii mutonye bururi uria mwaheagwo ni Jehova Ngai wa maithe manyu muigwatire utuike wanyu atiriri nindimurutite irira cia watho wa kurumirirwo ona matuiro macira ota uria Jehova wakwa anjathaga niguo mukamekaga mwi bururi ucio muguthii kwigwatira utuike wanyu tondu ucio mamenyagirirei ona mumekage nigukorwo macio nimo marionanagia ugi wanyu ona uhoro wanyu wa uria mumenyete maundu mukiono ni nduriri iria iria iguaga uhoro wothe wa irira icio cia watho wa kurumirirwo nacio ciugage atiri kai ti itherwo ruriri ruru runene ni rugi ona kai ni andu mamenyete wega maundu i undu ri ni ruriri ruriku runene rwina ngai yaruo irukuhihiirie ota uria Jehova Ngai witu atukuhagiriria mahinda maria mothe twamukaira ningi ri ni ruriri ruriku runene rwina irira cia watho wa kurumirirwo cia kihoto ona matuiro macira ma kihoto ta watho uyu wothe ndiramwatha naguo umuthi no riri wekirie o kwibaririra ona umenyagirire ngoro yaku na kio nigetha ndukae kuriganirwo ni maundu maria monirwo ni maitho maku matikano ime ngoro-ini yaku matuko mothe ma muoyo waku no riri mamenyithagie ciana ciaku ona ciana cia ciana ciaku icio nicio ciugo cia mwathani Ngai arogathwo thaburi ya gucokerwo ni thaburi 147 kurutia muhari wa 12 na 13 15 na 16 19 na 20 icokia goca mwathani we Jerusalemu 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 goca Jehova we Jerusalemu kirahe Ngai waku we Sayuni amumegeko ya ihingo ciaku niamekerete hinya kugwaku thiini-ri niarathimite ciana ciaku goca mwathani we Jerusalemu goca mwathani we Jerusalemu arekagia uge wake oga kinya gokothe uhoro wake niauhanyukagia narua mona niwe utumaga kure tharunji ihana ta gwaya mweru nayomba akamehura ta mohu goca mwathani we Jerusalemu goca mwathani we Jerusalemu uhoro wake ni Jakubu omagereria ni
Isiraeli amenyithagia mĩtugo ĩrĩa aathanire ona matua marĩa atuĩte ndarĩ eka rũrĩrĩ rũngĩ ta ũguo matua macio make rĩ ndũrĩrĩ itirĩ ciamamenya goca mwathani we Jerusalemu goca mwathani we Jerusalemu oku mioro goca na gĩtĩo nĩ ciaku nĩ cia mwathani we mũhonokia we ciana cia canjamũkira ciothe ikiugaga oroku mĩako wigũrũ na rĩngĩ we ciana cia canjamũkira ciothe ikiugaga oroku mĩako wigũrũ mwathani we wĩna ndeto cia muoyo wa tene na tene oku miorogoco na gĩtĩo nĩ ciaku nĩ ciaku mwathani we mũhonokia we ciana cia canjamũkira ciothe ikiugaga oroku mĩako wigũrũ gũthoma injili ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ mũthure Mathayo ũkumio kũrĩ we mwathani nĩ Mathayo kĩũgo gĩa ithano kũrutia mũhari wa ikũmi na mũgwanja nginya ikũmi na kenda hĩndĩ ĩyo Yesu akĩĩra arũmĩrĩri ake atĩrĩ tigagai kwĩgereria atĩ ndokire gũtharia watho kana mohoro ma anabii ndiokire kũmatharia no kũmahingia tondũ ũcio ngũmwĩra atĩrĩ na ma atĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa igũrũ ona thĩ gũgaathira hatirĩ kairia kai kana gakururo gati gagaathira watho-inĩ ona rĩ nginya maũndũ mothe maguo makahingio hakĩrĩ ũguo rĩ o mũndũ ũrĩa wakwagara rĩathani rĩmwe rĩa maathani macio ona rĩ inyinyi mũno na arutage andũ gwĩka ũguo mũndũ ũcio nĩ agatuo mũnyinyi kũrĩ arĩa angĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ no rĩrĩ ũrĩa ũrĩ maiguaga na marutanage mũndũ ũcio nĩ agatuo mũnene ũthamaki-inĩ wa igũrũ injiri theru ya mwathani nĩ twagũkumia we Kristo